muthikiriria wakwa mwende ni ndakugeithia na ndakunyita ugeni hari ithugunda riri ria mugambo wa ngai kiumia giki kia mirongo iri na mugwanja kia mwaka wa kanitha mwaka B ni mweri ithathatu mweri wa ikumi mwaka wa ngiri igiri na mirongo iri na inya na ni kuga ati ni kiumia kia mbere ni sande ya mbere ya mweri uyu wa ikumi nii ritwa riakwa njitagwo Father Martin Wanyoike wa kanitha wa Catholic thiini wa diocese ya Murang'a ngikunyita ugeni thiini wa ithugunda riri ria mugambo wa ngai na ngakwira welcome to today's Sunday devotion with me Father Martin ta mutugo murata wakwa mwende thutha wa ndagika itari nyingi ni tukuingira hari mathomo ma muthenya wa umuthi kiumia giki kia mirongo iri na mugwanja kia mwaka wa kanitha no reke nguririkanie oro ringi ati umuthi ari sande ya mbere ya October ni kuga ati ni turaingirire na turambiriria mweri ithuĩ thĩinĩ wa kanitha wa Catholic tũheaga gĩtĩo na njĩra ya gũtĩa rũthario rwa maitũ Maria koguo nĩ mweri wa rũthario nĩ tũrahoya rũthario nĩ njũĩ na hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũhoyaga rũthario no mweri tũkaririkana na njĩra mwanya tũririkane gũkĩhoya na njĩra mwanya nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa maitũ Maria wa rũthario mweri ũyũ wothe wa ikũmi reke tũingĩre harĩ ithugunda ritũ na mbere twambe twĩtie rũtha na njĩra ya kũhoya nĩ tũhoe na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru nĩ gũtuĩke guo mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa ũrĩa thĩinĩ wa ũtana waku watũhotithia twambĩrĩrie mũthenya mwerũ ona kiumia kĩerũ ona ningĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũratuonie tũrĩ agĩrĩru tũkorwo tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ wa ikũmi amũkĩra ngatho cia o ũmwe witũ ona gwakorwo kwĩna mwathani witũ me gĩtanda-inĩ nĩ kũrwara kwĩna angĩ mena moritũ mũthemba ũyũ kana ũrĩa ũngĩ ona kwĩna angĩ maracaka ya ihinda rĩrĩ ũrĩ o ngai mahinda mothe na no tũracokia ngatho ona nĩ gũtũhe mweke ũcio wa gũkorwo tũkĩaranĩria na mũgambo waku rũcinĩ rũrũ nĩ tũrakũria roho waku agĩtũikũrũkĩre atwarane na ithuĩ nginya kĩrĩkĩrĩro gĩa ithugunda rĩrĩ reke mwathani witũ twarie kĩrĩa ũgũtũtũma nakĩo ona mũthikĩrĩria atuĩke wa kũnyita ndũmĩrĩri yaku mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra mwanya ũmũthĩ ngai nĩ tũrenda kũhoera mĩciĩ yothe ya akristiano arĩa othe magwĩtĩkĩtie arĩa othe mwathani witũ ũcokanĩrĩirie hamwe na magathondeka mũciĩ nĩo tũkwenda kũhoera na gũtega thĩinĩ wa mahoya maitũ ũmũthĩ mũthenya wa kiumia kĩmarathime ngai na marĩ o kũrĩa marĩ mwathani witũ wega waku nĩ ũmaikũrũkĩre twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ nĩ gũtuĩke guo na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru nĩ gũtuĩke guo mũrata mwende reke tũikĩrie hanini na twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mathomo marĩa tũhetwo nĩ kanitha thĩinĩ wa liturgical calendar thĩinĩ wa mũtaratara wa magongona nĩ ngũkwĩra harĩa tũgũkorwo tũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana Ni ndakugeithia na ndakunyita ugeni oro ringi murata wakwa mwende na ngakwira tuthiĩ hamwe rũgendo rũrũ rwa ithugunda rĩa mũgambo wa ngai kiumia gĩkĩ kĩa mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja kĩa mwaka wa kanitha gũtangĩkorwo rĩngĩ kanitha-inĩ kwanyu kwĩna ũkũngũĩri wa mwanya rĩngĩ nĩ tondũ wa thigũkũ ĩrakũngũyagĩrwo tondũ nĩ njũĩ he parishes cigana ũna njũĩ ciĩtanĩtio na araika arangĩri guardian angels arĩa tũrakũngũyagĩra kiumia gĩkĩ kĩrathirire kana hihi no ũkorwo na nĩ atheru Michael kana Raphael kana Gabriel hihi no ũkorwo amwe matiakũngũĩire Sunday thiru na hihi no ũkorwo marakũngũĩra kiumia gĩkĩ gũtangĩkorwo nĩ ũguo rĩ akorwo nĩ ũguo hihi no ũkorwo kwĩna kaũndũ kanini kangĩcenjia thĩinĩ wa ũkũngũĩri no akorwo ti ũguo mathomo marĩa tũraheo nĩ kanitha ũmũthĩ nĩmo ngwenda tũthiĩ tũrorete twĩ hamwe gĩthomo kĩa mbere ũmũthĩ
kiumete ibuku ria kiambiriria kana Genesis kiongo kia igiri kamuhari ga ikumi na inyanya nginya ka mirongo iri na inya ati ni ibuku ria kiambiriria Genesis kiongo kia igiri kamuhari ka ikumi na inyanya nginya ka mirongo iri na inya na thiini wa githomo giki murata wakwa turacokia thutha hanini ni thiini wa githomo giki tukarora mubango wa ngai uria watarie kuma kiambiriria uhoro wigie family uhoro wigie mecie thiini wa githomo giki mbere turaigua uhoro wigie ngwataniro ya umundu kana the human family relationship gatagati ka muthuri na mutumia twaigua ati mundu murume uyu ti Adamu riria ombirwo ni ngai ri ari na he was alone, he was very lonely na gukorwo e lonely gwake ri tugithoma twiragwo ati ni koronania it reflects the unfinished creation itondu angikorwo ngai ombire ndi ciothe cie njega na maundu mothe me makinyaniru ri na hindi iyo turaigua ati Adamu ni ariguaga ena ihoru ri ari wiki ri ni kuga atiriri then hakiri undu utarikirire biu the unfinished creation no ũũmbi ũyũ wa ngai rĩ warĩkanire kana wakinyanĩire biũ hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire nĩekũmba mũtumia ngai akĩhe ũũmbi wake ũkinyanĩru makĩria na njĩra ya kũhe Adamu mũmũteithia ũrĩa maganĩrĩrwo nake na atĩ mbere ya awa ombĩtwo nĩ ngai rĩ gũtirĩ kĩũmbe kĩngĩ ona kĩmwe gĩatũmĩte Adamu aigue aiganeire apana ona broti ciarĩ nyingĩ biũ broti maguta maguta no itiamũigua itiatũmaga aigue aiganeire ona nyamũ ciothe cia gĩthaka ciarĩ kuo no Adamu ndaiguaga aiganeire still some vacuum harĩ na ũtingiaru warĩ thĩinĩ wake no ũtingiaru ũyũ rĩ vacuum ĩno rĩ yakinyanĩire hĩndĩ ĩrĩa ombĩirwo mũtumia na niwe awa kana Eve twaigua atĩ Adamu nĩ gũkoma akomire na kaingĩ na kaingĩ tũthoma tũkaigua atĩ Ngai akĩenda kwaria na andũ wake acio Adamu ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ tũkaigua ũhoro wa Jothebu na rĩrĩa maita maingĩ mũno tũiguaga atĩ amaragĩria thĩinĩ wa iroto hĩndĩ ĩrĩa makomete ona he mũrata wakwa waheire statue ya the sleeping Joseph akionania ũrĩa Ngai aragia na Jothebu maita maingĩ rĩrĩa etoro rĩu naho haha rĩ Adamu etoro hĩndĩ ĩyo arĩ toro rĩ then there was it was a moment for the divine revelation the divine message nĩguo aranyita ndũmĩrĩri na hĩndĩ ĩyo arĩ toro rĩ in deep sleep Ngai agĩũka akĩruta rũvaru rwake mwena-inĩ wake akĩmũmbĩra mũtumia oimĩte rũbaru-inĩ rwake tũgĩthoma tũragwo atĩrĩrĩ this was also very symbolic atĩ amũruta mwena-inĩ wake ndanamũruta ihĩndĩ rĩmwe rĩa mũtwe apana ndanamũruta kahĩndĩ ga kũgũrũ apana ĩtũrũ nĩ ngai nĩ angĩekire ũguo for sure no amũrutire ihĩndĩ rĩa mwena-inĩ mbaru-inĩ ciake meaning that ũyũ ndĩrakũmbĩra rĩ korwo ndamũmba ndutĩte ihĩndĩ rĩa mũtwe rĩ probably angĩoka atuĩke nĩwe mũnene gũgũkĩra ĩtũrũ arĩgũkĩragia na kuga nĩ ũkũmenya ndoimire mũtwe waku we kana korwo okire oimĩte kahĩndĩ ga kũgũrũ rĩ kana gakĩara rĩ gĩa kũgũrũ rĩ no ũkorwo angĩũka ũmwĩrage ĩ nĩ ũkũmenya we ũyũ wa makinya makwa no rĩu ũyũ Adamu ombĩirwo rĩ oimire mbaru-inĩ ciake on the side meaning that ona thĩinĩ wa ũtũũro rĩ I like this they are supposed to be complementing one another it's a complementary union koguo ũyũ oka thĩinĩ wa ũtũũro wa Adamu nĩgetha aihũrĩrĩrie ũtingiaru na atuĩke a good companion nĩkĩo arutwo mwena-inĩ wake ndanarutwo mũtwe ndanarutwo makinya no arutwo mbaru-inĩ nĩgetha matoranage hapa kwa hapa ũcio nĩguo wĩra wa mũtumia matorana mũthuri koguo mũtumia ririkana wĩra waku kũringana na gĩthomo gĩkĩ kĩa mbere nawe mũthuri ririkana ũcio ombĩtwo na ihĩndĩ rĩa mbaru ciaku ti mũtwe aciakũ ndangĩtuĩka igũrũ rĩaku
ti magoro kogu dagitu kati ni ngombo yaku no e baruine na nitodo she is a companion, a partner, a complementary partner in life. Githomo gya kere omuthi murata wakwa tothoma githomo kuma marwa kuri Ahibirania kiongo keigire kamuhari ga kenda ginya ga 11 Hebrews chapter 2 verse 9 to 11 nyabe gwire ati gutiri na oira muiganu wa ati ne Paulo wandikire marwa maya no amwe ne muiga gati mandikire ne Paulo tutiyo ino muandiki but does it matter oria wandikire ri hena ndumiriri iria andikaga enayo kogwo muandiki wa ibuku riri kana marwa maya kuri Ahibirania ri kiongo keigire kamwari ga kenda ginya 11 ne tothoma omuthi turathoma tukaigua thini wa marwa maya Jesu akineanu kana akipresentu kuri ithwe tukiheo bisha yake ta uria wokire kukinyaniria wira haria mudu aremetwo ni gukinyaniria reke jokere ati mudu riria obiro ni ngai ri hena maundu erigirirwo korwo agika no ndakinyaniirie nake Jesu guka wake ri aroka nigetha a fulfill that role wirocio mudu ta mudu ari arute no ndarutire mudu ri ari athane kana athe ubi wa ngai na acho achungu achunge ubi wa ngai to rule and to care ni ndwa igure ubi uri ngai obete no riria wehia wokire ri wokire ugithukie mubango cio wa ngai wehia giuka mudu ukubitu athe ubi wa ngai ri agituika ni athukangia ubi wa ngai mudu ukubitu atuike niwe uriroraga ubi wa ngai ri to care for the creation agituika ni athukia na agituma ubi wa ngai ona mudu we mwene araihanererie na ngai uria wobete no Jesu guka wake niguo maroma ma Ahibirania ni maratwira ri riria mwana wa ngai okire okire kuhonokia na gucokia riri kuri ubi wa ngai okire kuhonokia na njira ya wathiki wake ona e, ona akitukagira maruo ini ri wathiki wake niguo watumire ashokie rege the dignity that was lost by sin mudu na shokerio riri wake ni tondu wa witikiri na winyihia na maruo na mathinio ma mwana wa ngai na njira ya Jesu uria wari ngai ri ithue ni aratwita na ati riu tuticoke tutire nduka ta ringi niguo twiraga handu hangi na ndacokaga gutwita andu akuraihu no ati atwitaga ariu a ithe nake niguo ndaigua githomeine kiu kia mbere sori giki gake tugithoma twaigua riu migambo ya kwike twaigua atiriri ati tondu wa uguo ri na ni undu ucio ndaconokaga akimeta ariu a ithe witu so now we are brothers and sisters of Jesus we nani ni tutugiretio riu ndaconokaga hindi ingi agitwita ariu a ithe witu githomo kia injiri muthenya wa umuthi murata wakwa turathoma injiri ta uria yandikitwo ni muthure Mariko tuguthoma kiongo gia 10 kamuhari ka 2 nginya kamuhari ga 16 ati ni Mariko 10 kurutia kamuhari ka 2 nginya ga 16 guthoma injiri itheru ta uria yandikitwo ni muthure Mariko hindi iyo afarisai mokire kuri Jesu na makimuria atiriri watho ni witikiritie mundu ate mutumia wake na ni kumugeria mamugeragia nake Jesu agicokia uhoro akimuria atiriri Musa amwathire atia na makiuga Musa ni etikiragia mundu andike marwa magutigana na mutumia wake na amute na nake Jesu akimera atiriri Musa amwandikiire riathana riu ni undu wa kuma kwa ngoro cianyu no kuma o kiambiriria riria indo ciothe ciombirwo ugutuire kwiragwo uu amombire mari mundu murume na mundu muka
ni undu ucio mundu murume ni agatigana na ithe na nyina magwatane na mutumia wake nao eri matuike mwiri umwe oguo ri matingicoka gutuika eri no mwiri umwe ni undu ucio aria ngai agwatanitie mundu ndakana matigithanie na me nyumba thiini ri arutwo ake makimuria ringi uhoro ucio nake Jesu akimera atiriri mundu o wothe wa gute mutumia wake ahikie ungiri ha uhoro wake ni atharitie nake mutumia we mwene angite muthuriwe ahikio ni ungi onake ni atharitie ningi andu makimutwarira twana ati niguo atuhutie na warutwo ake makimakania nake Jesu ona uguo akirakara akimera atiriri rekei twana tuke kuri nie mutige gutugiria amu thamaki wa Ngai ni wa aria matarie tatuo ngumwira atiriri na ma mundu o wothe utakamukira uthamaki wa Ngai takanari ndagatonya guo ona atia agicoka agituyukia moko-ini make agiturathima na agituigirira moko ijiri itheru ya Mwathani murata mwende umuthi turathii na mbere na gukindira maundu ta maria twaigua githomo-ini kia mbere urutani wa Mwathani thiini kana iguru ri mici na thiini wa githomo giki kia umuthi kia ijiri hena icunji igiri gicunji kia mbere ni uhoro wigii ngwataniro gatagati ka muthuri na mutumia at what point ni hindi iriku mangikinya handu moige matigane kungithiite gutuike ni megutigana kana mutumia ni eguteyo itondu maita maingi turaigua ni eguteyo marateyo ni muthuri urateyana ti the other way round tumenyete kuigua kundu mutumia ati arerwa andike marua pana hahari ni muthuri urega ni akwandika marua ko gicunji kia mbere ni kiu gicunji gia keri ni uhoro wa ciana atungiuga rightly so maya ni maciaro ma ngwataniro ya muthuri na mutumia koguo gicunji gia kia mbere muthikiria wakwa ri Jesu aracoka kuri watho arorio kiuria nake agacoka o hau watho-ini uria wa kirikanio kiria gikuru hindi iria Musa andikite kana ahenete rutha akoiga ati muthuri no andike marwa ma gute mutumia wake no Jesu araiga atiriri ona korwo uguo niguo Musa andikire na andikaga uguo ni undu wa uria ngoro cianyu ciumite ri ucio tiguo wari mubango wa Ngai na Jesu aramacokia to the original plan of God the bond ngwataniro iria iho thiini wa kihiko the bond in marriage Jesu ni areganire piu na Farisai uhoro wigii watho wa gutigana na tondu watho wa hindi iyo ri uria marumagirira ri it was very vague and ungiamenyire ukurumirira atia ta riu ngithoma thiini wa ibuku ria gucokeriria mathani the book of Deuteronomy kiongo kia 24 kamuhari ka mbere nginya ga ithatu Deuteronomy 24 kamuhari ka mbere nginya ga ithatu Deuteronomy 24 kamuhari ka mbere nginya ga ithatu reke nguthomere murata wakwa mwende chapter 24 verses 1 to 3 no kuhoteke mundu murume ahikie mutumia orathe ke joker hau no kuhoteke mundu murume ahikie mutumia no ashoke one ati ndamwagireire ni undu ni ona undu utari mwega thiini wake ni undu ucio ri no amwandikire marwa ma gutigana nake na amunengere ashoke amwire oime gwake mucii ningi no kuhoteke mutumia ucio ahikio ni mundu ungi na mundu ucio onake one ati ndamwagireire ni undu ucio ri onake ni amwandikire marwa ma gutigana nake amunengere
acoke amwire oime gwake mucie muthikiriria ta imagine ati o kaundu ati muthuri angiona mutumia wake hena kaundu gatamwagirire very vague ni undu tara riu takari koguo riu no gutigwo ke interpret ni kaundu kariku akorwo ringi ni urona njuire yake rikwagirire njuire yake ni ndaihu muno ni kizingizio tu yeah, no kigwatio uge wenda kwagirire umwandikire marwa ati makumute koguo Deuteronomy chapter 24 verse 1 to 3 ibuku rĩa gũcokeria maathani nĩrĩo amwe mahũthagĩra atĩ tondũ nĩ metĩkĩrĩtio but it is very vague ndaramenya kuuga atĩ ũndũ ũtaragũkenia rĩ ũndũ ũtagĩrĩire rĩ nĩ ũrĩkũ ũcio rĩu nĩ ũgũtigwo kĩ interpret kana nĩ gũkorwo atĩ wĩ mũraihu kũrĩ we kana atĩ nĩ mũkuhĩ kũrĩ we kana rĩngĩ nĩ mũtungu nĩ mũceke ũndũ ũcio ndũrona kwagĩrĩire ũndũ ũcio ndũragũkenia tosha maneno atĩ ũmwandĩkĩre marũa just on the basis of that something kĩũndũ gĩothe ũtarenda thĩinĩ wake na no ũkorwo ira nĩ ũrakĩendaga no ũmũthĩ rĩ nĩ gwathiĩ ũrĩa gwagĩthiĩ umagarire broti watũngana no ũngĩ na hitho rĩu nĩ ũroiga atĩ ũyũ wĩ mũciĩ rĩ atĩ ndũramwenda it was very vague na jesu aroiga atĩrĩrĩ haha atĩ musa rĩ amwĩtĩkĩrĩtie tũmaũta tu ũguo because of the stubbornness of your heart tondũ ngoro cianyu rĩ ciarĩ nditũ ciarĩ nditũ na nĩ ta kũmera aramera atĩrĩrĩ ngai rĩ ndendete ndigano he doesn't god doesn't love there's or rather god hates divorce and I repeat god hates divorce it is in the bible mũrata wakwa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũririkania oro rĩngĩ ũngĩkorwo wĩna bible hakuhĩ nĩ ngwenda ũrore ibuku rĩa malaki kĩongo kĩa igĩrĩ kamũhari ga ikũmi na ithathatũ malaki igĩrĩ kĩongo kĩa igĩrĩ sorry kamũhari ga ikũmi na ithathatũ malaki chapter 2 verse 16 reke ngũthomere no no ũcoke ũrore thutha-inĩ chapter 2 ĩroiga atĩrĩrĩ mwathani ngai wa isiraeli aroiga atĩrĩrĩ nĩ thũire gũtigana kwa mũthuri na mũtumia gĩĩko kĩa mũthemba ũcio rĩ ndĩgĩthũire tondũ nĩ kĩũru wĩmenyerere mũno ndũkanage gũtuĩka mwĩhokeku harĩ ũrĩa wahikanirie nake na kaĩ tĩ nĩ ndandĩka maũndũ macio ĩ na kaĩ nĩguo handĩkĩtwo thĩinĩ wa baibũ ĩ malaki igĩrĩ kamũhari ga ikũmi na ithathatũ atĩ mwathani ngai wa isiraeli aroiga atĩrĩrĩ nĩ thũire gũtigana kwa mũthuri na mũtumia koguo rĩ ũguo nĩguo jesu aramaririkania that god hates divorce jesu aroiga atĩ mũthuri na mũtumia arathomithania ũmũthĩ atĩ they have equal right in marriage nĩguo jesu arathomithania erĩ rĩ wako hapa kwa hapa nĩ maiganaine na gũtigagĩtuĩke atĩ he mũndũ kana ũndũ ona kana watho kana kĩndũ kĩngĩũka gĩtigithũkanie kĩrĩa ngai onete nĩ kĩagĩrĩire thĩinĩ wa andũ aya koguo mũndũ ndagoke gatagatĩ kau god forbid mũndũ ndago kĩndũ gĩtigoke acha gũtigathiĩ ũguo ĩ atĩ gũke atĩ mĩgũnda yũke ĩmatigithũkanie angĩkorwo adamu ndaiganĩire nĩ mĩgũnda hĩndĩ ĩyo rĩ na nĩguo yakĩrĩ mĩingĩ na mĩnoru rĩ nĩguo yakĩrĩ buroti maguta hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩgũka kũiyũria ũtingia ruwa wa mũthuri angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nyamũ cia thĩ itionaga itingĩokire ciihũrie ũtingia ruwa mũndũ rĩ rĩu nĩ hĩndĩ cigũtuĩka nĩ ciaiganana cikũmũtũma ngoro yake iganĩre apana koguo hatikae gũka mũndũ kana ũndũ kana kĩndũ ona kana watho wa thirikari ũngĩũka gũtigithũkania god forbid tondũ mwathani nĩ athũire ndigano gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũngĩtigithũkania andũ acio ngai arĩkĩtie kũnyitithania nothing gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa injiri ũmũthĩ tũraigua jesu akĩreherwo ciana na arareherwo nĩgetha acirathime gũcio nĩ aciari kana atumia nĩo marehire ciana kwĩ jesu nĩguo acirathime no na wareke o mwathani rĩ makĩona ai watoto nĩ ware tu nĩ sumbua tu makĩmagiria na ũndũ ũcio ndwakenirie mwathani jesu nĩ arakarire nĩ ũndũ ũcio atĩ nĩ magirio na nĩona nĩ magirio he was not happy
gĩthomo-inĩ kĩa mbere tũiguire mwathani nĩ akorwo atũgĩria mũthuri na mũtumia to the equal kana Jesu na gĩthomo kĩa injili gĩcunjĩ kĩa mbere nĩ akorwo eka ũguo nĩ amaheo ũtũgĩru equal dignity in marriage rĩu ningĩ Jesu rĩ hamwe na ũguo rĩ arathiĩ na mbere nginya gũtũgĩria ciana na aka declare atĩ they have a dignity and importance onao rĩ mena itemi rĩnene mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ na nĩkĩo aramera moke marathimwo ona ningĩ na thĩinĩ wa society they have dignity and importance Ayahudi hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mahũthĩtie ona ciana na twaigire mũthenya ũngĩ ũrĩa monekanaga ici nĩ their law nĩ ciana after all nĩ sumbua they are weaklings matina ũndũ mangĩ gũteithia na kana mangĩĩkĩra nĩ ũndũ wa dependence yao kũrĩ aciari maũndũ mothe na nĩkĩo hihi no ũkorwo nĩkĩo nginya arekio monaga atĩ ici ciroka gũthakia Jesu ciroka gũthĩnia Jesu na ako serious ako busy ndakwenda gũthĩnio no Jesu rĩ akamakania na akarakara nĩo Jesu nĩ ara appreciate ciana na agacitũgĩria akamahe status arekio rĩ monaga ciana tarĩ thĩna no Jesu rĩ akĩona ciana ti thĩna nĩ kĩrathimo mũrata wakwa mwende tareke njũrie thĩinĩ wa diocese ya Murang'a kũrĩa ndutaga wĩra nĩ tũra hena ngeithi tũrageithania mwaka ũyũ tũroiga atĩrĩrĩ rekeni ciana ikũre nawe ũgacokia cikiendagwo nĩ Ngai ona andũ atĩ rekeni ciana ikũre cikiendagwo nĩ Ngai ona andũ nĩguo tũrageithia nĩ ũmwe mwaka ũyũ nĩguo tũratũgĩria ciana mwaka ũyũ thĩinĩ wa diocese ya Murang'a no rĩrĩ ithuĩ rĩ how often nĩ maita maigana tuonaga ciana tarĩ sumbua mũciĩ nĩ sumbua ona kanitha-inĩ ona angĩ nginya matithiaga na ciana kanitha tondũ atĩ nĩ sumbua atĩ ndathiĩ nake nĩ egũcũnga ndathiĩ nake nĩ egũtinda agĩthaka kanitha ndathiĩ nake rĩ no inegene na gũtinda agĩteng'era kanitha koguo nĩ sumbua no niĩ ndĩmeraga rekeni oke it is the house of the father rekeni oke kuo ndagwe togũ tondũ ndarutirwo hĩndĩ ĩmwe ndĩ parish ĩmwe ngĩroka rũcinĩ kanitha rũcinĩ rũmwe tene kũhingũra mũrango wa kanitha rĩ thinacara ũguo rĩ tini ndahingũraga na mũthenya ũcio ndahingũrire kũhingũra mũrango wa kanitha ngĩona mũtumia arũgama harĩa na kwarĩ na gatuma hanini harĩa mbere aratari-inĩ ngĩona mũtumia arũgama ngĩciria nĩ Maria mũtheru ndona ndona mũtumia arũgama na ambia kwĩnogora ngĩthitũka ĩtũ ndiku expect mũndũ akorwo kanitha nĩ ndahingũra rĩu nĩ mũndũ ngĩcoka ngĩrierize nĩ ũrĩkũ mũtumia warĩ kanitha wakoragwo tũkiuga onekanaga ta atarĩ na mũtwe mwega te mũrwaru meciria rĩrĩa ndonire nĩwe rĩ ngĩciria ndĩmwĩre ti wega na njĩra yakũ ngĩoya kĩratũ atĩ ndĩmũhũre nakĩo no ngĩmũria ng'ania nĩkĩ ũreka kanitha angĩmũria ũraire kanitha enyitire mahĩndĩ akĩnjĩra of course ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma ũrare kanitha acokeirie akĩnjĩra arĩ o harĩa mbere ndikinyĩte harĩ we akĩnjĩra na mũgambo mũnene akĩnjĩra house of my father house of my father akĩinagia ũguo house of my father hakuhĩ anjũrie utadu house of my father mũtumia ũcio nĩ ahutirie mũno she spoke to me na kuma hĩndĩ tũkĩgĩa ndũgũ nake tondũ anjĩra nĩ andirikania that she is in the house of her father rĩu nginya ngĩũria na ngoro ĩkorwo ma nĩ ndanyitũkia ũguo gacaitani gekwendaga kũnyitũkia atĩ ndĩmũkanie na kũmũhũra na kĩratũ rĩ rĩu niĩ nake rĩ no andũ mangĩoiga nĩwe mũgũrũku nĩ niĩ kana nĩwe no akĩnjĩra house of my father that was the turning point because mũtumia ũcio nĩ andirikanirie atĩ ĩyo nĩ nyũmba ya ithe hamwe na mũtumia ta ũcio rĩ hamwe na mwana ũrĩa ũkagũthaka rĩ onake rĩ niĩ nyonaga akĩnjĩra ona rĩrĩa aratangatanga kanitha ona rĩrĩa arathaka kanitha rĩ kanitha thĩinĩ rĩ arenda kũnjĩra you know what I'm in the house of my father na kũu nokuo ndĩna security kũu nokuo ingĩhota gũtangatanga so then let it be matigĩũke kanitha tiga kũmũgiria nĩguo Jesu aratwĩra rekeni ciana icoke kũrĩ niĩ tiga nĩ gũcigiria nĩ arekio marerwo ũguo na ũmũthĩ we nĩ worerwo ũguo nĩkĩ kĩgiragia ũtware mwana waku kanitha
Niki kitu maga ona ginya amwe ne maregaga ciana ciao ibatithio. Angi ginya matingira gutwara ciana ciao ikarathimwo. O andu ngi na kuhiririe muhunjia kana pastor kana father ndungienda murathime. Na Jesu muri aroiga let the children come to me. Murata mwede. Kiumia giki kia mirongo ina mugwanja igwa migambo ino atirekeni ciana ciuke kuri nie. Tukihoya thiini wa magongona maitu umuthi ndirahoya ndo maundu meri wambere ngahoera ciana o ringi tukerwo tureke ciana cikure cikiendagwo ni ngai na andu rekei tutware ciana kwi ngai twara mwana ona umuthi akorwo thiite kanitha na wina mwana muci please ndukamutige thii nake ndukakuga ati ni ekunegena it's okay aranegena e nyumba ya ithe rekei thii akanegene kuo nyumba ya ithe ngai ndirahoera ciana umuthi na njira mwanya ciana mogwati maingi ciana mitino meingi me macukuru ringi turaigua ni macinirwo ni maheire ni mwaki me barabara angi ni makinyirwo ni ngari tuhoere ciana citu ngai aro tuika wa gucigitira tuhoe nigetha riria mathie thukuru ri tutikanetirwo ati ni makuire kana ni monjirio ni maundu maria mekuo no reke twitirwo ciana icio hindi ya graduation kana ni tondu wa ngerenwa iria mahetwo ugakeri muthe ndirahoera micii ngahoera athuri na ngahoera atumia na makiria kuria ringi na ringi kwina njetukano kwina ngucanio kwina ngui ndirahoya mwathani rathima micii he muini wainire akiuga ati mwathani korokia thayo wa micii ririkana athuri mena atumia thii na mbere na kuina hamwe nani ati mwathani korokia thayo wa micii ririkana athuri na atumia ni tondu ngoma ni ingirite kuo nenda guthukia riri waku ngai thiini wa micii iyo njiriga guthii kongona handu sanda ndingi ria gukungwira miaka 50 na iri kuma riria aya mekire uhiki and I was very excited ngira mwathani ngai ni wega ngai ni tondu ni watuonia na njira ya andu aya ati marriage life is possible ati marriage life is possible ona kwina moritu ri it is possible na turu mwathani ni athuire ndigano ri na turu mwathani ni akwenda kurathima kihiko ri ona kihiko giaku we urathikiriria ona kwina moritu mariku I'm praying for you umuthe ni wendera hoera we na misukosuko thini wa kihiko giaku we ndagikena no corona urathikiria ndumiriri ino nduri gwanyu ringi ni muhitanite na muthuri waku we kwanyu kana ugakombora nyumba handu ringi no corona ni muthuri uraigua ndumiriri ino nduri hamwe na mucii waku na mutumia waku uthiite tukwamba uikara handu ati nigetha uhoririe meciria umuthi niwe ndirahoera umuthi niwe ndiraaria ati mwathani arenda ucoke hau niho egwera ukurathimira haria ona kwina moritu mariku I still want to insist and say that marriage life is possible ngai eho ri maundu mothe nimekuhotekeka ona thiini wa kihiko giaku reke tuikirie oro hanini muthikiriria twacokereria tutirihe ithugura ritu na ihoya ikuhi ni ngatho muno murata wakwa ni gukorwo hamwe nani thiini wa ithuguda ria mugambo wa ngai kiumia giki kia 27 kia mwaka wa kanitha reke tutirihe na ihoya na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muoyo mutheru ni gutuike guo mwathani ngai ni twacokia ngatho ni undu ni watwaririe na mugambo waku ni wega ni guturirikania mubango waku kuma o kiambiriria uria watarie gatagati ka muthuri na mutumia na ngwataniro gatagati-ini kao uria wamohithanire na muoho waku ngai matuike kindu kimwe turahoera micii tondu shaitani ni aingirite kuo akarehe njatukano akarehe ngui akera guthukia mubango uria wari naguo ngai kuma kiambiriria twahoera micii iria ina moritu mahinda maya ngai witu mihonie twahoera aria umuthi matari hamwe ngai witu honia ironda icio twahoera aria merekeire kiundu nitakiwo uguo na matiui ngai witu thie mbere yao na utegure mitego ya shaitani muru ngai witu twahoya nigetha riri waku wonekane thiini wa micii yothe ya aria othe makumburaga ta mwathani thiini wa uturo wao ni twahoera ciana ningi reke makure ti itheru umendete na ona ithui tumonetie rwendo na umagitire ngai witu
rä me gä rä me barabara-inä rä marä aiki mwathani witå manyite guoko na nä we å ratwä ra tå kå rehere ciana nä å gå cirathima nä toe kå rehera ciana citå marä a kå rä a marä mwathani witå makinyärie irathimo ciaku na wega waku twahoera bå rå ri ngai kwä na ithagathagano nyingä må ciä kuo bå rå ri-inä mwathani witå horeria makåmbä marä a mekuo bå rå ri-inä no tå he thayå na å thii wa na mbere wa kä rä ndä gä aku ngai tå gä thiä kwambä rä ria må thenya wa å må thä ona twä mweri-inä å yå wa ikå mi ngai witå twahoya å twarane na ithuä tå gä thiä nyå mba-inä yaku å twarä rie na å tå hå ri na kiugo gä aku ona mweri å wothe mwathani na njä ra ya maitå maria tuä ka wa gå tå kinyäria irathimo ciaku na wega waku hä ndä ciothe twakå hoya å guo nä å ndå wake kristo mwathani witå nä gå tuä ke guo må rata wakwa mwende kä rathimo gä ake ngai ithe na mwana na muoyo må theru nä gä gå ikå rå kä re na gä tå ranagie nawe rä u na hä ndä ciothe nä gå tuä ke guo rä twa rä akwa njä tagwo Father Martin Wanyoike wa kanitha wa Catholic thä inä wa diocese ya Muranga ngä kwendithä ria må thenya mwega kiumia kä ega na mweri å yå rä rä irwo nä irathimo cia Ngai. God bless you. Tå cemanie kanitha-inä å må thä na ndå gatige mwana. God bless you. Yesu wa mishina, Yesu wa mishina, tawala.